Riri mwahumwe wa abunge a Mount Kenya mamukite munini wa President Rigathi Gachagua, mubunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua riu ni yumiritie na kuregana na murugamo wa abunge acio, akiuga ati Rigathi Gachagua ndaremetwo ni wira. Rigathi wa Gachagua tuwe minister wa Girigasha. Minister ya tuwe nake egwitwo Andrew Karanja. Na tondu kahua na macani na iria ni wira omwe munini wa bururi ahetwo ni President witu ri agereirwo ni gukorwo akidimandi waziri aheane riboti nigetha agikorwo Gachagua he handu araingira na brokerage companies ciake akoya ciringi 3 cia murimi oro uria araingirire wira-ini ucio nigetha atetere twirwo. Wamaua augite atiranira ria abunge aya ni ria mwiyendo no tiuge wa andu a icigo cia bunge iria marugamagirira ithenya-ini riu akiuria mutongoria wa aria ingi Kimani Ichung'wa gutongoria abunge gutetera onjoria thoko-ini ya wakulima aria marahamurithio. No a Kenya maroria atiriri Kimani wa Ichung'wa wi oroneka ta umirite urarega gucokaniriria ajumbe niki nigetha muingira kuria wakulima market muhorerie bare ria ekuo murore ni mashati mariku marahuthirwo ni Governor Sakaja kuruturura ahuri biashara maikarite kou makiria ma miaka 50 mendagiria kuo marugamitie family ciao nikuo maciethagira uboco nigetha muone mararutwo na itomiriku na kuria maratwarwo Kangundo kuria maraiga kwa iyurire teneri kana kwina space. Augite ni uhoro wake hakuona abunge aya makigiritania na uteti wa njatukano handu ha gutetera aruti a wira a kiharo kia JKIA aria mari kigeraine gia kurwo ni mawira mao wona kiharo kiu kiyukio ni kambuni ya Adani. Kimani wa Ichung'wa niki kiragiria mobilization itayorekete muthenya wa ira ya jumbe mumarorie kuria JKIA ni undu wa aruti a wira aria mekou aria maraigwa me threatened kambuni ino ya Adani ingirite na njira ya ngungo na maingira kuo ni mekwegutia nginya aruti a wira marehe akuma kwao na maundu maria mangi mothe turaigwa magitaririo kana ukiumira na rivoti ya kuga kambuni ino ingirite kou atia na mendekithia kana ngirimiti ihana atia. Ihinda-ini riu ona waikari aria manyitaga munini wa President Baru maugite ati ni mararakitwo ni mwiyendo wa abunge aya ni kwaga kuiga mabataro ma muingi mbere. Atwikire mundu oime anja oke kuria mundu ura uikarire giti okiririe aikarire ithuĩ turauga ũũ angikorwo ni kura cia Mount Kenya muranyarara Kimani wa Ichung'wa mwina njumbe mutweterere miaka 3 mithire ni tukorania na magetha. Gukiri uguo maugite ni makurugama thutha wa Gachagua nginyagia ndagika ya muthia. Kimani Ichung'wa, I want to ask you a question. Wakati Rigathi Gachagua aliamua kupigana na vita ya pombe, mbona huku mobilize hawa wabunge ulikuwa na wao jana mkuje mumsaidie kupigana na hiyo vita ya pombe? Ngirifotora Inooro TV kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu, ni njitagwo Wero wa Mwangi.